Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya kũgarũrũka kwa Mũtheru Paũlũ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa ciĩko cia atũmwo 22 kamũhari ga 3 nginya ga 16. Niĩ ndĩ Mũyahudi na ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Tariso thĩinĩ wa Kilikia. No rĩrĩ, ndarereirwo o itũũra-inĩ rĩrĩ ndĩ mũrutwo wa Gamalieli. Ona ngĩthomithio watho wa maithe maitũ kũna, na nĩ ndarĩ na kĩo maũndũ-inĩ ma Ngai o ta ũrĩa inyuothe mwĩ haha ũmũthĩ mũhana. Nĩ ndanyariraga andũ arĩa marũmagĩrĩra njĩra ĩno ya Mwathani nginya ngamoraga. Ndanyitaga arũme na andũ-a-nja ngamaikithia njera. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kĩama gĩothe no mahote kuonania atĩ ndĩraheana ũhoro wa ma. Nĩ ndamũkĩrire marũa kuuma kũrĩ o ma gũtwarĩra andũ aitũ arĩa matũũraga Damaski. Ngĩgĩthiĩ kuo nganyite andũ a njĩra ya Mwathani ndĩmarehe gũkũ Jerusalemu marĩ ohe na mĩnyororo nĩguo maherithio. No rĩrĩ, ndĩ rũgendo-inĩ ndakuhĩrĩria Damaski ta thaa 6 cia mũthenya, ũtheri wahenagia mũno ũkiuma igũrũ ũkĩnjarĩra o rĩmwe mĩena yothe. Ngĩgwa thĩ ngĩigua mũgambo wanjarĩria ũkĩnjĩra atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Ngĩcoka ngĩũria atĩrĩ, we nĩwe ũ Mwathani? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũranyarira. Andũ arĩa twarĩ nao nĩ monire ũtheri no matiaiguire mũgambo ũcio wanjaragĩria. Ngĩcoka ngĩũria atĩrĩ, ngwĩka atĩa Mwathani? Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũtonye Damaski, kũu nĩkuo ũrĩrwo maũndũ mothe marĩa Ngai atuĩte wĩke. Tondũ ndionaga nĩ ũndũ wa ũkengi wa ũtheri ũcio, arĩa twarĩ nao makĩnyita guoko makĩndonyia Damaski. Kũu itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Anania, mũndũ warĩ mwagĩrĩru kũringana na watho, wahetwo gĩtĩo mũno nĩ Ayahudi othe arĩa matũũraga kũu Damaski. Mũndũ ũcio agĩgĩũka akĩrũgama harĩa ndarĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wa Awa, coka kuona. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu ngĩambĩrĩria kuona rĩngĩ, ngĩmũrora. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Ngai wa maithe maitũ nĩ agũcagũrĩte ũmenye wendi wake na wone ndungata yake ĩrĩa thingu, na ũmĩigue ĩkĩaria na mũgambo wayo. Tondũ ũgatuĩka mũira wake kũrĩ andũ othe wa maũndũ marĩa wonete na ũkaigua. Rĩu-rĩ, ũgĩetereire kĩ? Ũkĩra ũbatithio ũthambio mehia maku ũgĩkayagĩra rĩĩtwa rĩake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Aleluya. Aleluya. Gocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũtũgĩrie inyuĩ andũ othe. Icokia. Aleluya. Nĩgũkorwo wendo wake nĩ mũingĩ harĩ ithuĩ, na wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Gocai Mwathani. Icokia. Aleluya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ niĩ ndamũthurire na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa ma gũtũũra. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 16:15 nginya 18. Yesu akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 akĩmeera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio, no ũrĩa ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Nao arĩa magetĩkia nĩ makaheo hinya wa kũringa ciama, nĩ makaingata ngoma kuuma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa,
nĩ makaria na thiomi ng'eni, mangĩkanyita nyamũ cia thĩ kana manyue thumu matirĩ ũũru makona. Ningĩ nĩ makaigagĩrĩra arwaru moko nao makahona. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ibuku rĩa Atũmwo nĩrĩtarĩirie ũrĩa Saul, mũnyariri wa Kristiano, oimĩrĩirwo nĩ Kristo mũriũku, na ũrĩa agarũrũkire agĩtiga gũtuĩka mũũragani na akĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa Kristo mwambe na mũriũku. Na kũgerera mũthure Paul, ndũrĩrĩ cia matũũra maingĩ marĩa athiaga kana agatũmana cigĩtuĩka cia gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, mũthure Paul nĩwe wandĩkire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, marũa 13, akĩandĩkĩra ciũngano na andũ mwanya mwanya. Mũthure Paul oragĩirwo Roma na njĩra ya kũrengwo mũtwe. Kũringana na kiugo kĩa Ngai, na tũgĩkũngũĩra ũgarũrũki ũyũ mũnene kũgerera wega wa Ngai, nĩma Ngai nĩ arutaga wĩra kũgerera o mũndũ o wothe angĩthurĩra na aiyũrie wega wake. Kũgerera kũrĩ ndungata iria cinyitanagĩra na wega wa Ngai, Ngai nĩonanagia hinya na ũhotani wake, na ciama na ciĩko cia magegania igagĩtuĩka cia kũruta ũira ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa Ngai ekaga. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.